Theophilas TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilas TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ
igũrũ nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩikũhinga, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa Gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mirika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kiari, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũhoya.
gukunenehia tondu wa maundu mari ureka makamakia andu, tondu wa maundu mari ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote, na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai. Gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai. Gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo go-ini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano, angi mathiereirwo ni ma-sister-in-law, angi mathiereirwo ni ma-brother-in-law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu. Gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigithukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi, uguo rogi wa undu ungitunyita. Tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira. Tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu, tutiekinyirika. Tutiri ngwataniro nao, twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho wa Ngai agie iguru riaku, hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugutoranirio ni Ngai, ni gutoranirio ni Ngai, ni nguririkanwo ni Ngai, ni ukuririkanwo ni Ngai. Hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi mari ona guguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire, twageririe kunina Miriru ndathirire thiini wa ritwa ria Jesu. Twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire, twatengeranitie na Reco Chege witu na ndakinyirikire. Nimekuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nimekugeria kuga nitwageretie gutengerania na Agnes Kimani, nitwageretie gutengerania na Loisi Muthoni, no matiakinyirikire. John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa ruirigo ruria mekireirwo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki, na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano, makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mikire yaku ya maundu, twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio. Maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri, mathatie ciana citu no hoi wa mihianano, mathatie biashara citu no hoi wa mihianano, cituitie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kiria wiririirie na kiria onengereirio ni Ngai nigigukinyanira, ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumake kumaka, arata ni kugegeara mekugegeara, ni mekuona utugi wa Ngai, ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene, na ni mekugwata kwihoka Jehova. Muigi uyu twageririe kumuthiira rogo-ini akirema, twageririe kumuthiururira mbogo akirema, ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku, tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthie tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga, macio moko nimo methaga indo, macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria Ngai akurathimite nakio, kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutiri kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra muno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa, mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria bara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ, ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathirwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũiguatha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twagĩrĩire kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogonoragũri ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku
handå itangäkinyĩrĩka nĩ thũ na handå itangäkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwega hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwainĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũtaara ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni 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 mũrata wa Ngai.
kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai ya Ngai. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa twatinda nao na arĩa tuma nao ũhoro-inĩ wa kĩhunjio kĩa Jambo Radio Network Limited. Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. No tungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie, tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtĩithie, na nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, rekei tũrie rũtha nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. Wee thamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũkoragwo wĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũtherie no twamũre mũthamaki wa thamaki. Tũgomanĩte haha na arĩa tũraruta wĩra nao na arĩa tũrĩ wabici-inĩ nao, na tũkagomana haha Mwathani, tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Wee ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Mũgambo waku nĩ tũkũũigua, nĩ tũkũũnyita na nĩ tũkũũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha
Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Arogocwo muno, Ngai witũ amũririkane muno na amwĩke wega. Pole sana tondũ ira nĩ tũratĩririo nĩ Phoenix, nĩwe ĩratũtĩririe na nĩwe ĩtũmaga thauti nginya hau ũrĩ, nĩ ĩragĩkorwo mahinda mayo nĩ mathiru, na tondũ Ngai arĩ ona hinya na arĩ ũgĩtĩ-inĩ, nĩ njũĩ gũkiuga gũtuke rũciũ nĩ gũkorwo yarĩkĩrio maũndũ mayo, na ndĩrĩ goro. Wĩna 150 nĩ ũkũmĩgũra, na gũgĩkia rũciũ na gũgĩtuka nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twarĩkania nayo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ no maũndũ mothe na magũragĩrwo online, matirĩ na thĩna. Ũguo nĩkĩo ũronaga thauti nĩ ĩrakinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na rĩrĩa iho nĩ gũkorwo ĩgĩtũhũthĩria wĩra ona wa kwaranĩria nawe live thimũ-inĩ, maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe. Na nĩ athamaki arĩa mathamakaga thĩ na hĩndĩ yao ya gũthamaka yakinya no mathamakaga, na ũndũ ũcio ũkoragwo ona ũrutani waguo, no ta ũrĩa ngari ĩtangĩthiĩ ĩtakĩrĩ maguta, na ihinda rĩakinya rĩa ngari gũthira maguta, ona ũngĩkorwo gũtigĩtie mita 500 ũkinye, rĩu no ũtindĩkire. Noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo thĩ ĩhana, na nĩ ũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo mahinda maya, na nĩ nginya Ngai witũ angĩgĩtũteithia. Ũguo nĩkĩo ona nemirwo nĩ kũingĩra rũcinĩ, na ndĩretĩkia gũgĩkinya rũciũ, tondũ maũndũ macio mothe nĩ mathagathage, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩgũra Phoenix, na ndakwĩra ndĩrĩ goro, nĩ 150, nĩ 150 kĩndũ. Yendagio kũringana na ũrĩa ndora ĩhana, tondũ ĩgũragwo online. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna cio icio ndĩrona hau, no gũikia thimũ-inĩ, ndĩcikie kandi-inĩ, niĩ ndĩhe Phoenix, andũ a Ngai mathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tũrarĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, ona tweheretie mbara cia Phoenix, ũngĩmĩgugũ nĩ ũkũmĩona na nĩ ũkuona bei ĩrĩa ũkuona nĩyo ũgũtũma, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mwena ũyũ ũngĩ harĩa tũkinyanĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio, ndaimono irio na mbara cia ibuku rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakwĩrire rĩu kwambĩrĩria haha, kũrĩ maũndũ mekwĩhiũria na kũrĩ maũndũ mekũgarũrũka. Muonere waku wa maũndũ, mũiguĩre wa maũndũ, tondũ gĩthomo nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcinka. Nĩ harĩa wĩikara ũguo ũkameditate kiugo, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgathoma kiugo, ũkaigua na rĩu nĩma. Rĩu ona njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa maragwetwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonaga ũtarĩ weciria ũhoro wamo. Maũndũ marĩa ũraigua nĩ maũndũ wanaigua mũhiũko, no nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithia gũthoma ũmwe kwa ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, tũkĩrĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, he ibuku rĩrĩa rĩngĩ ndakwĩrĩte tũgũcoka na nĩrĩo tũgũthoma twarĩkia kũguũrĩrio. Na nĩ njũĩ ũrĩa ũrarĩira tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ndũgatue ũndũ ũyũ itherũ, ndũgatue nĩ ũndũ wa ũrimũ,
ndugatue ni undu wa kawaida kana ni undu wa wana, undu uyu wi moko-ini ma Ngai. Na tondu ni kuhigio turohigio ni Ngai kugerera kiugo-ini giake, ariu na ari ithe witu rekei tuiganire na twarutwo tukarutika, haria twathomithio tugathomithika. Ndugatuike mundu wa kuigua horo gutu guku ukoimira guku, ukaiguira guku ukoimira guku. Ni ukwenda wethe baba ina tumai, wethe baba ina tumai, urinde mai-ini wikire matu, nigetha horo uria kuigua uhingiririe thiini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni eguguteithia, noguo niguo tukunyita horo wa Ngai wega. Na ni twathomire na tukirikiriria thiini wa kuguririo kenda, na tugikorwo ni twathoma wega na ni twanyita na twarikiririe na kamuraini ka 20 na 21. Na Ngai ni atuhete ihinda ringi ria gukorwo tukiingira thiini wa kuguririo 10 kwambiriria kamuraini ka mbere. Na undu uyu ni undu wa kugocerwo Ngai muno, tondu Ngai ni watwaranite hamwe na ithui through mathina maria turagerera thiini wamo, moritu maria turagerera thiini wamo, mangi matimenyekaga ni mundu wina mwiri na thakame, no mamenyekire ni mundu wi thiini wa roho. Ngai no atuhotithitie na Ngai akanyitirira ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itu Ngai akamenyitirira muno, na tugakorwo twi mahoya-ini muno, no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri hamwe na ithuĩ. Tutiguteng'era tondu andu ni marateng'era, tutigutithia kana tucoke na thutha, tondu ni gwitwo twititwo iguru na ni tugukinya na ni tugutorania. We ni ukona Ngai, ona ni ni ngona Ngai, twaturia uthingu no theru na twaturia kiugo kia Ngai, na twetikira Ngai witu ataware meciria maitu, ngoro citu, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Ndikwenda twage kwinogia, no rekei twinogie no thamaki wa Ngai, rekei twinogie na kiugo kia Ngai. Ndikwenda muikare murigitwo ni atia, ikara umenyete no taukitwo bara ciaku ciothe Roho Mutheru wa Ngai ni aruite, na hinya wa Ngai ni wonekanite iguru riaku. Ngai witu amurathime muno muno, na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni twarikiriirie kuguririo kenda, na riu ngwenda tukorwo tukinyitanira hamwe nawe nigetha tuthie na mbere na kuguririo 10. Na maandiko maroiga atiriri, ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya. Haha ni ngwendaga guguthereria muno, araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari hinya. Araika ni aingi thiini wa thi, no kuri matari, na unyite wega muno, ni kuri matari hinya kuhonokania-ini, ni kuri matari uhoti wa kuhonokania, ni kuri matari uhoti wa kurua bara, ni kuri matari uhoti wa gwika maundu maria maheanagirwo iguru. Uyu nake etagwo Gladys Wairimu, arehage kajuici mathaa maya. Ngai akurathime Wairimu, na gwike wega. Ni kuri araika matari hinya. Bwana asifiwe sana. Na hari ihoya ingikuhoera, ndire Ngai akuiguirire tha na akuhe, na ndana kuhoera akuhe araika me hinya na araika me mituki. Bwana asifiwe sana. Ndagika ya mundu wa Ngai gutharwo ugwati-ini, araika aria magutongoretie mangikorwo matire hinya, ndutharagwo, ndweheragio thina-ini. No Ngai angigutumira araika me hinya na araika me mituki, ni uruagirirwo bara cia naruo muno. Araika aya ni amanaruirira, araika aria me hinya. Araika aria me hinya matumagwo muno uthingu-ini wa Ngai, matumagwo muno kiugo-ini kia Ngai. Uguo kiugo kia Ngai kingikorwo gi thiini waku wega, meciria-ini maku wega, kiugo kiu ni gitumagirwo araika aria me hinya
tondu na kiugo kia Ngai ki hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwire ni kuri araika me thina, na ni kuri andu araikao ni araika thina, ni araika gutarukirwo, ni araika gwikira makara maingi. Mungikona mundu rakwira ni aretie muraika na makara maingi, ucio muthengere. Ngai witu ndakenagio ni igongona ria makara maingi, no ni akenagio ni igongona ria mwiri umwe. Na hau ndiĩ kana tukubatara kuoya karamu na karatathi nigetha wandike. Isiraeli riria riatumirwo muraika wi hinya na muraika wi mituki nigetha atigithukanie Isiraeli na mundu ugwitwo Firauni. Na tareke ngwire toya athamaki eri. Jakubu ari muthamaki kivyake, Firauni ari muthamaki kivyake, no Isiraeli ruciaro rwake nirwo rwathamakire, tondu Isiraeli ni kurathimwo arathimirwo rugendo-ini, no Firauni niwe wathamakaga direct. Na nikio kuona gukurwo gwa Isiraeli ni ruciaro rwake rwakuragwo, rwarutagwo kombo-ini na marwaga na muthamaki wetagwo Firauni direct. Nikio kuona ihinda ria kinya Musa akiaririo ni Ngai, na Ngai akira Musa riu ihinda ni ikinyu. Uguo ri ni ta kuga atiriri, araika aria matwaranaga na Musa kwa Firauni riria ringaga ciama ti araika mari na hinya wa guthara Isiraeli ihinda riu, no ni mari na hinya wa kuringa ciama cia gutuma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arotuiguirira tha. Na ihinda riria Ngai aririe na Musa akimwira ihinda ni ikinyu, na ihinda ni riagirira riu. Merirwo ni Ngai muthii mwethe kaburi ka mwiri umwe, tondu Ngai witu ndarekaga igongona rigacire hatari mburi ya mwiri umwe. Mwathani arogocwo. Na niwe tumagirwo ni araika aria mari mituki na aria mari hinya. Mwathani arotuiguirira tha. Ihinda riaku ria kuohorwo na ria gutharwo kuma ugwati-ini utumagirwo araika aria mari hinya na aria mari uhoti. Na araika matithinjagirwo. Uguo mwanerwo muthinjire araika icio ni daimono o ta iria ingi cia ndini. Muraika thinjirwo ni mundu umwe tu wetagwo Gideoni, no Gideoni ni guthinjira athinjire muraika ari igongona ria gwitigithukania na kigongona gia ithe. Mwathani arogocwo. Agitigithukania na kigongona gia ithe na njira ya kuruta igongona ria kori, na agigathondeka nginya thubu na agikori ekire. Muraika umuthi undu ngimuthinjira tondu ndangiria na ndanginyua. Ono ucio wa Gideoni korwo ni arire na ni anyuire ni tungithinjaga, no ndarire. Oire mucarisa agiturumithia thubu mukebe-ini uria wekiritwo, mwaki wa Ngai ukiuma iguru ugicina thubu ucio kugerera ruthanju-ini ruu, ukinyua thubu ucio wothe wari mukebe ugithira. Uguo ni kuonania muraika ni mutheru. Muraika uria uri hinya ni mutheru, na niwe wokite kuohora mundu ugwitwo Gideoni kihihiro-ini kia ngano ya ithe, kigongona-ini gia ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciigirirwo ihiga-ini itiarĩirwo, araika matiriaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Uguo no ukorwo ukioperate ruo-ini, thina-ini, ugwati-ini munene wa gutindikiririo ni andu. Ngai agagutumira araika mari hinya na araika mari uhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaruthiriria thina uria wi thiini waguo,
na kuria wanahonoka ona ungirwo tarĩrie wahonokirie atia ndũngĩhota kũmenya. Ungirwo tarĩrie ruo-inĩ rũrĩa wagereire thĩinĩ waruo warumire atia ndũngĩhota kũmenya. Nĩ araika ũtũmagĩrwo, araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya. Na tathikĩrĩria ngwĩre, Ngai ndatũmaga mbũtũ ya araika. Mbũtũ ya araika ĩkoragwo ya mũcukani. Ngai atũmaga mũraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hĩndĩ ĩmwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, makĩoneka marĩ araika gĩtutu kũrĩa Jerusalemu njerũ, makĩina rwĩmbo ruotoria, makĩina rwĩmbo ruohotani, makĩina rwĩmbo ruohonokio, tondũ nĩ monganire makĩmenya thĩ nĩyo imogwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa araika nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na matitũmagwo marĩ araika, atũmagwo arĩ mũraika. Ona arĩa Ngai anareka mone araika ona igongona-inĩ, tondũ Ngai anareka ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo arĩ na wĩra wake. Tena mũndũ ta Zekaria. Zekaria ekĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ igongona arutaga hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya. Gũgĩcukwo mĩtĩ, gũkĩoneka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, niwe ũgũthĩnjĩra Jehova, niwe ũgũcinĩra Jehova ũbumba, tondũ niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetheretie ihinda rĩu. Ũguo kĩhĩndĩ ikinyaga athĩnjĩri Ngai magakorwo na gĩko ta kĩrĩa mena kĩo ihinda rĩrĩ. No Zekaria nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo akĩoneka ũyũ niwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Na thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya nĩ tũthomete ũbumba ũrĩa wekĩrirwo gacuri-inĩ, kabakũri-inĩ, no kĩnengerwo mũraika, na ũbani ũyũ ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngwĩciria nĩ tũthomete hau na nĩ ũranyita. Na agĩkorwo mũraika ũyũ wanengerwo gacuri gaka, mũraika ũyũ wanengerwo bakũri ĩno, mũraika ũyũ wanengerwo ũbumba ũyũ, nĩguo wanyitirwo ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mũraika ũyũ maandĩko matwĩrire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, mwaki ũkiuma na igũrũ, ũgĩũka igũrũ rĩa gacuri gaka, na mũraika ũyũ akĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kĩarũgamĩte thĩinĩ wakĩo, agĩita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Nĩho araika matawanyĩkire, amwaĩ magĩthiĩ maĩ-inĩ, amwaki-inĩ magĩthiĩ mwaki-inĩ, na makĩheo o mũndũ wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũraririkana hau na nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka araika arĩa Ngai atũtũmagĩra mũraika waku ũrĩa ũgũtongoragia. Mũrĩ aingĩ mwathagĩrwo araika, o mũndũ mũraika wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria oimĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ti araika Ngai, nĩ mũraika wa Ngai. Na akĩambĩrĩria kũgiana nake, akĩmwĩra nĩ ũkagĩa mwana, tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩkire kĩgongona-inĩ. Na igongona rĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, mũraika confirm igongona, nĩ maũndũ manene mũno andũ mamũkagĩra moko-inĩ mao, no andũ matitaũkagwo. Nĩ mũraika warekererio, amũkĩra igongona, oya mabataro maku na amakinyia kũrĩa magĩrĩire. Zekaria igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba, kiugo kĩa Ngai kiugaga erwo nĩ ekũgĩa mwana, acokirie meciria kũrĩ mũtumia wake wetagwo Elisabethi. Na mũtumia wake wetagwo Elisabethi arĩ thata, nĩ ahingĩtwo nda. Akĩambĩrĩria kuona mĩaka yake, akĩambĩrĩria kuona kũhingwo nda gwake, agĩthangania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩthangania wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũraika nĩ gũthenga thengaga. No ngwatanĩro yaku ĩngĩkorwo ĩ njega na ĩ nũmu ya Ngai, mũraika ndagũthaithaga, nĩ gũkwarĩria kwaragĩria na agakuonia direction. Mwathani arogocwo. Na rĩkoragwo rĩrĩ ikũma rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai, to matu-inĩ tũtithaithagwo. Mũraika ũrĩa wathire harĩ mũndũ gwĩtwo Zekaria etagwo Jibiraeli, mũraika Jibiraeli. Abocirwo kũrũgama kando, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli
uri urugamaga hari Ngai uhoro uyu ndirakuhe ti matuhuhu ndakwira ni uguciara mwana tondu ni iguru rirekereirie tondu igongona ni ria mukiritwo igongona ria kuringia mukirika igongona riothe wanaruta na ria nahurwo thairi kigongona-ini ringia mukirwo Ngai ni agwathagira muraika wa gutongoria maundu-ini maingi maundu-ini maku nyendo-ini ciaku no tumagirwo araika mari hinya uguo araika mari hinya marekagiririo thutha wa igongona kugacira thutha wa igongona gwitikirika thutha wa igongona kuiguo na igongona riiguagwo niki ni tondu wa ngwataniro yaku na Ngai taririkana mundu gwitwo Daudi ari thiini wa kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mujebuzi riria igongona riake rietikirikire nari wa kuninwo nari wa kuragwo bururi wari wa kuninwa nake wari wa kuninwa thuri wari wa kuninwa atumia Daudi agitaukwo na akiuga ndi hairu na akiuga eririria kugwa moko-ini ma Ngai tondu moko-ini ma andu athi maiyurite maundu maingi Ngai akiamukira igongona ria mundu ugwitwo Daudi na mukira igongona ria mundu ugwitwo Daudi kiugo kia Ngai kiugaga ruhiu ni rwacomoretwo njora thutha wa igongona gwitikirika iguru rikirugamia muraika iguru ni riri hinya wa kurugamia muraika no we nduri hinya wa kurugamia muraika hinya uria tukoragwo naguo ithui ni wa guthaitha Jesu Kristo ni wa guthaitha Roho Mutheru akorwo ari hamwe na ithui no tutingihota kurugamia gwathana kuria twiragwo ni tugwatha araika ni tukumenya ni kwa muthemba uriku Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku muno muraika akirwo rugamira hau ruhiu ruria rutitwe njora akirwo ndukanine thi na ndukae kwihia thi ringi tondu igongona ria mundu gwitwo Daudi ngoro ya Ngai githiro na hena ndugu na hena ngwataniro njega igongona riri ni ritikirikite na tondu ni ritikiriku uguo ndukwihia thi hindi ingi muraika akirugamio ni iguru Bwana asifiwe sana ti kana ni twanyita hau uguo tukiingira gatagati-ini ga kumenya araika aria mari hinya uria matarie wanakorwo nao na andu tauku muraika wi hinya aingiraga nginya mwaki-ini na akautoria niwe waingirire mwaki-ini wa Shadraka na Meshaki na Abednego akiwagia hinya Bwana asifiwe sana na thiini wa mwaki-ini ucio Roho Mutheru wa Ngai ukirekereria image ya Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu niwe gaturume go thingu ahotanire uthingu wa mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego maitho ma muragani nimo mahinguragwo maitho ma mugeri ngero nimo mahinguragwo Bwana asifiwe sana nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondu niwe wari muragani ihinda riu niwe wageraga andu a Ngai ihinda riu ngero ihinda riu akihingũrwo maitho akiuria atiri ikuria thiini ri nie ta muthamaki ngwathanite andu acio na kwanja ngwikite matharau muno ngamaikia na mafurana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjo ciao uguo gutiri kindu marutitwo maikitio na o uria matari na iratu ciao cia nyamuga ngwicia cia sharpshooter kana makiria ma sadaki Bwana asifiwe sana Mwathani arotuiguirira tha maitho ma muragani makahingurwo ni mahiuhaga kuona muraika nigetha ataukwo Ngai e wira-ini nigetha ataukwo Ngai ni ari hinya na Ngai ni ari uhoti na ni kumenyekaga we akoragwo akihuthika ni mbutu ya mucukani na ni araika mucukani makoragwo marigicĩirie muragani uguo muragani no nginya hingũrwo maitho amenye iguru ni riukire kuruwirira uthingu wao ni mokire kuruwirira uthingu wario Mwathani arogocwo Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku muno tondu ni arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke na ni arekire mundu gwitwo Nebukadnezaru one githe ndikirie andu atatu ndaruthiriria ri Roho wa Ngai ukimuyura akiona Kristo wa Ngai Bwana asifiwe sana amutaukirwo atia tondu ni iguru riaguririe bare no rarwa ndungihota kwi bara mutangihota kurwa kuri undu ungirekererio no remono naguo tarora muthamaki Dario na nituthomete uhoro wa mundu gwitwo Danieli
athuri arĩa 120 rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tũrarora ũhoro wa araika, rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, makĩrũthĩrĩria makĩona Danieli ndangĩnyitĩkana maũndũ-inĩ mao, no makĩaria na makiuga thĩinĩ wa Danieli 6, twenda kũnyitũkia Danieli wega rĩ, no tũmũnyitũkĩirie ũhoro-inĩ wa ngai ĩyo yao, wa ngai ĩyo yake, ngai ũcio wake. Na marĩ athuri marĩ na mĩtugo mĩũru, tondũ mathiaga gũthikĩrĩria nginya Danieli akĩhoya, tondũ matwaragĩra mũthamaki Dario riboti, mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli tũmũiguire akĩhoya ndirica-inĩ ya nyũmba yake, aikaraga nyũmba ya igũrũ. Nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga nyũmba ya igũrũ tondũ ya thĩ heho. Ndũgetĩkĩragĩre gũikara ground floor, nĩkuo mbĩa igeraga, nĩkuo nyoka igeraga, andũ a Ngai mendaga nyũmba ya igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ciama nĩ ikoragwo kuo nyũmba-inĩ ya igũrũ. Ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Petro ahoire Tabitha kũ? Nyũmba ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba ka igũrũ nĩ kega, ũguo na ti hĩndĩ nyũmba cia ngoroba ciambĩrĩria gwakwo. Na ndinakiuga arĩa makĩrĩ ground floor magĩthame, no nĩ wega gũkĩhonoka biũ nginya mĩikarĩre-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mathikagĩrĩria ndirica-inĩ yake, magatwarĩra mũthamaki Dario riboti. Rĩrĩa kĩnyitũkirio rĩ, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai rĩ, na nĩ tondũ wa gũtegerwo mĩtego ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie rĩ, mũthamaki Dario amwĩrire atĩa? Danieli Ngai ũcio rĩ, ũtungatagĩra rĩ, githĩ tũtithomete nawe amwĩrire mĩario ĩrĩkũ? Tondũ marĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, gwake tondũ ndaraire toro mũthamaki Dario rĩ, mũthamaki Dario arokire o irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli aigire atĩa? Nĩ arandũmĩire mũraika wake, nake mũraika ũyũ arahinga mĩrũthi tũnua. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu nĩ araika arĩa marĩ hinya na matũmagwo marũe mbara cia mũndũ wa Ngai. Na nĩ harĩ thiri iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ science iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Ũkĩenda kũmenya kana mũraika ũrĩa we, mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ akinyire kũruta wĩra igũrũ rĩaku. Niĩ ta rĩu ndĩrĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra ngamenya ũyũ nĩ mũraika, ũyũ nĩ roho mũtheru, na ndũngĩhota kũgirĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo ndũngĩhutĩka, ũkoragwo hana mwaki. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũraika okaga gũkiria mĩrũthi tũnua, ai hau na hatirĩ mũndũ ũngĩakuhĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ atĩa gwĩkĩka, tondũ nĩ araika me mĩtũkĩ, araika me ihenya, araika me hinya, na Ngai arogwathĩra araika aya magũtharage hĩndĩ ya ruo-inĩ, magũtharage hĩndĩ ya ũgwati-inĩ, na matwaranage hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo araika nĩ matũmagwo, na nĩ waigua nĩ araika arĩkũ? Nĩ arĩa me hinya. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ wagĩa na idea kana nĩ wohĩga ũhoro-inĩ wa araika. Ndũgacoke kũhenio atĩ nĩ gwĩtagio raini ya Jehova, mũraika Q, mũraika Ero, mũraika N, mũraika T, mũraika W. Rĩu nĩ itherũ na wĩra wa Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Ũcio, iyo nĩ doctrines ya mũndũ, ũcio nĩ roho wa mũndũ, na nĩguo roho ũyũ wendaga kũnyuithia andũ, na nĩguo ũrohete kanitha mũno tũtathomete. Ũkonaga kanitha kwanyu na gũgĩkwo deliverance, mũndũ atagwĩte, ũcio ti muohore. Na hunjia anene ũkonaga kwajora gũtũngana mũhunjia mũtungu agĩka deliverance, no nginya gũtindĩkani ũguo tigĩrĩre nĩ wagwa. Ona harĩ ũngĩkũhinga badiũrũre mũno, kwajora ũkorwo wĩ wa asima, kaigĩrwo hau tigĩrwo nĩ wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Bartimaeus ndetũgutanirie. Ndaimono nĩcio ciĩtũgutanagia. Mũndũ gwĩtwo
muthuri uria wathire kuhingurwo maitho ni Jesu Kristo akirwo akihuthirirwo kiugo gitagwo Talitha Kumi, naguo guo gugitaurwo ni ta kuga hinguka. Ni tuguthoma uhoro ucio. Ni muraika uriku waharurukire wa maitho, ni muraika uriku waharurukire wa gutongoria mundu uria werirwo athie agethambe karia-ini ga Siloamu, athie agethambe maitho na ni ndaka yaringio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ciama ciĩkĩkaga. Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngicoka ngiona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ naguo, ũthiũ wake watariĩ ta riũa na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ezekieli 1 yothe, nĩ tũthomete na tũgathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 28 mũno ũhoro wa mũkũnga mbura. Githĩ tũtithomete ariũ na ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkũnga mbura ĩkoragwo arĩ science ya mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩka. Nĩ science cia mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩkĩrĩrio, nĩ warĩkĩrĩra. Na Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mũhiano wa mũkũnga mbura nĩ wahũthĩrirwo hĩndĩ ya Nuhu, nĩ rũri, nĩ ndarũa mbara na nĩ ndarĩkia. Mũkũnga mbura ũyũ rĩ no ũkũhũthĩka Ngai arĩkia kũgĩra kanitha, na nĩkĩo ũrona ũrerekerio moko-inĩ ma araika arĩa me hinya. Bwana asifiwe sana. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ nĩ hinya mũingĩ wa Ngai, nĩ ũtorania mũnene wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ meciragia ta mĩkũnga mbura yarĩkĩrie wĩra. No wehirie thĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora, nĩ Ngai wokire we mwenyewe akĩgwatia mwaki na ũbiriti? No warekereirie mbura? Githĩ tũtithomete ũhoro wa araika ũrĩa makoragwo magaĩirwo wĩra? Githĩ to mũraika wa mwena wa maĩ wa department ya maĩ, rĩu ũcio tũngĩmwĩta mũraika wa department ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mũkũnga mbura ũririkane twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩa Ezekieli, tukĩrwo nĩ ũrĩ ũtheri ũrĩa ũrigicagĩria, nĩ ũrĩ ũtheri waguo, no koragwo na ũtheri mĩena yothe. Tareke tũrore rĩrĩ ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Ezekiel 1 kwambĩrĩria 28 o kamũra-inĩ kau tu, nĩgetha wambe ũnyite hanini ũhoro wa mũkũnga mbura. Amen. Tabo ucoke na thutha hani uingire thĩinĩ wa kĩndũ wa ibuku rĩgwĩtwo Ezekieli, no menye nĩ ndakwĩrire Ezekieli nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii wĩna ũguũrio mũnene mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 28 o kau tu nĩgetha ngũririkanie, na twathoma nĩ ũkũririkana nĩ tũthomete, tondũ Ezekieli 1 nĩ tũmĩthomete, nĩ tũmĩhutahutĩtie. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mbura yarĩkia kura, okorwo mbura nĩ kũnũha ĩkũnũhaga nĩ hekĩragwo rũri,
Oko nĩ kĩmere kũrehaga nĩ ĩkĩraga rũri na nĩho mũkũngambura wonekanaga. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Ũtheri ũyũ wonekaga ũtari ũrĩa Jehova hana, tondũ Jehova ũtheri wake nĩ riri. Na riri wa Jehova tũtingĩũtoria, tũtingĩwĩtiria. Isiraeli mahinda marĩa Musa batire kĩrĩma igũrũ, aharũrũkire ena riri wa Ngai wacinaga Isiraeli, ona mamwe na guo makaharũrũka na kũngĩ. Angĩkorwo wa Musa na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ũracina ndũrĩ, naguo riri wa Jehova no tũwĩtorie, no tũũtorie. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ũcio nĩ Ezekieli. Rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Ũngĩkaigua handũ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na mabuku mangĩ ma nabii, aya gũka kũrĩkĩrĩria, ũigue handũ herwo ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa mũrũ wa Ngai, tondũ nĩwe warehirwo thĩ atariĩ ta mũndũ. Rĩu ũguo ngĩkaigua kiugo mũndũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maritũ mũno, maya tũtakoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra igũrũ rĩamo. Waigua Ezekieli akĩigua mũgambo ta wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo wa mũndũ ũkwaria ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ũtheri ũyũ gĩkĩingĩha mũno, no ũtheri ũrigicĩirie, ũtheri wa mũrigicĩirie mĩena yothe watariĩ o ta mũkũngambura, nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũcoke thutha hani thĩinĩ wa kamũraini ga 27, Ezekieli 1 mũraini wa 27. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ wa ngoma tarĩ kũgĩte na mwaki, mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio, njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũũkĩ wa ngoma ũringithanagio na rangi, na ũũkĩ ũcio nĩ ũkoragwo na rangi waguo ũtaraerereka wega. Rangi wa ũũkĩ nĩ mũthaka mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ ta ngũrũndi, ti ta ngũrũndi. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ũũkĩ nĩ ũrĩ rangi mũthaka mũno. Ũngĩtũngana na ũũkĩ ũrĩa original, ona ũtũngane na maguo maya ma njũkĩ maya mathondekagĩrwo, tiga rĩu maya marathondekwo nĩ Mũsai narathondeka nginya maguo artificial. Nake Mũsai na nĩoka mũno, ti mwaganu. Njũkĩ ikarĩithĩrio mũciĩ na igathondekerwo maguo artificial. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ũngĩthiĩ gĩthaka kũrĩ arĩa maigaga ũũkĩ na njũkĩ, magua original ma njũkĩ nĩ mathaka mũno, no nĩ rangi ũtangĩhiũha gwĩciria ũhoro waguo. Ũngĩoya igua rĩu ũũkĩ wambĩrĩria gũtata kuma igua-inĩ rĩu, wĩrwo ũrore rangi ũcio wega, nĩ kĩndũ gĩthaka mũno.
na kiria gitumaga ukiuhuthirwo ni tondu ni uri sama, ni kindu githaka na ni kindu kina sukari muingi, ni kindu kina murio muingi, ni kindu kina sama muingi. Bwana asifiwe sana. Ndikane twanyitanira na Ngai witu ni ari tha nyingi. Riu njukiti uria ciarithagirio mutitu irithagirio hau hanyu nja, ndi uria gugithiaga riu iremagwo cia grade. Mundu ndari undu atareka uthukia indo iria original cia Ngai, na ni thi yothe riu no Kenya gutigarite, no ni kwega. Ngai arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka mukunga mbura ni bara yarika, ni bara yathira. Kwambiriria bara ndungiambiriria na mukunga mbura, no kurikiriria kwa bara kurikagiririo na mukunga mbura uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni uri marangi maingi muno, na uria twathomithagio thukuru twiragwo hena indigo, hena purple, hena yellow, hena red. Marangi maria tui ni mugwanja, no ngurika hindi Ngai ya ministry ya kijira ti uguo twiciragia. Na ngwicirio nawe ungikara wicirie na njira ndito ni ukuona anga ti uguo ti theru twiciragia. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ndituthiete wega, ngwiciria ni wataukwo ati naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie ota mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. No wonagwo itu-ini hindi ya mbura yarikia kura, na ni ruri ruria Ngai ekireire mundu gwitwo Nuhu, akiuga ndakani na thĩ na mai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Tareke tucoke haria thiini wa kugwiririo itu 10 nigetha tuthie na mbere. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga keri. Guoko ari na kabuku kanini kahingure, nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria riria inene, nakuo kuria kwa umotho agakinya thi nakuo. Ucio ni mulaika uriku? Uri uri hinya. Bwana asifiwe sana. Ni mulaika uri hinya. Ni mulaika uri hinya. Ni mulaika uri uhoti. Tawiciria atiriri, twambe tucoke thutha hanini. Ni undu uriku wanekirwo ni Ngai ukona ti undu wa kawaida? Ni undu uriku wanekirwo ni Ngai ukona haiya na handu hau ni Ngai? Bwana asifiwe sana. Nie ni nguririkana gwitu Gathanji hindi kwagire na musako, na kwagia na musako nie ndathitangitwo ni cibu waku tondu ni endaga kugura mugunda witu ngirega, na ari o muoyo ikaraga hau na ni athikagiriria cibu githi tiguo wendaga gwika. Gukigia na musako wari munene muno, no ngira Ngai ahonokie moko-ini ma andu aya, tondu ni hambite kugia na kaundu na ngatwarwo githunguri kuu uguo, ni ndwarangitwo kuu uguo, ni ndwarangagwo. No ukoraga ni ndoimira atari kuri hindi ndirahitukiire hau murango-ini gwa cibu, no ndiroimira mwena uyu ungi kumageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nimendaga kugeithio. Ngai witu ni mwihokeku. Gukigia na musako wari munene muno, no cibu wa urehithitie nigetha njethwo. Kamukawa-ini karia ndaingirire ndakorirwo ni mwanake wahurukire na ahurukie uhoro, akinjira niwona haria kabuciri-ini karia thia kunyua thubu niho wetereirwo ni borithi, niwona haria thia kunyua gacai niho wetereirwo, tondu ni uingiraga haria no kaingira haria. Ndiri hamwe haho ndaingirire, ngiinuka mucii ngimenyaga ni ndirethwo, na ndirethwo ni tondu wa waganu.
ndirothwo nĩ tondũ nĩ njathire cibũ na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigio taragia na kũigio teragwo, no rĩu nĩ kũigio taragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũrĩa ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa, gwakoragwo gwĩ gũtheru mũno, ngĩgwatia tawa. Nĩ ndarĩ na tawa ũrĩa mũnene wa ngirathi. Nĩ mũigua tawa ũcio mũnene wa ngirathi? Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ. Niĩ nĩ ndarĩ naguo ndĩ mwanake. Warĩ mũihũru maguta wega, ngĩũgwatia ngĩũiga bedroom, tondũ nĩ ndamenyaga no megũka mũciĩ itanyihĩire gĩthaa gĩa thaa 5. Na baba ndanjũragĩria, nding'ũri ndanjũragĩria, tondũ aigua ndekwendia mũgũnda akarwara nda. Bwana asifiwe sana. Ndaũgwatia ndiahingire na cabi na ndiahingire na roko, ngiuma ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa o hau itũũra. Igĩkinya thaa 9 tawa warara ũgĩakana, nĩ mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu, anasumbua chief, anakataa chief anunue saba, kwani pesa ni yake, si saba ni ya baba yake. Na matiagũrire na matikagũra nginya Jesu akagĩra kanitha, na family yake Ngai aromĩiguĩrĩra tha. Amen. Matũnganire na mwanake ũmwe wa baba mũkũrũ, agĩtwara iria rĩrĩa iria rĩendagio tuku. Ndiũĩ nĩkĩ iria nganĩrĩre ihoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩmũnyita tondũ nĩ mamenyire ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũra borithi, ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũrũga ngerwa ciothe tũmũigĩire, nĩ mũndũ ũyũ no atũhũrĩre gũkũ ũtukũ. Nĩ metigagĩra. Makĩnyita mwanake wa baba ũmwe mũkũrũ, na arĩ okuo niwe wokire kũnjĩta. No nĩ ũrona gĩthirĩ kũu? Inyuĩ mũrona gĩthirĩ kagege arare kũu na nĩ arethwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mwanake ũcio okire niwe wanjĩtire. Borithi rĩu ciĩ hau magĩthiĩ kũhingũra mũrango ũguo, ndiathire matinda magĩtua, nĩ ndatigĩte ndahingũra mũrango ũkĩhingũka. Magĩcoka na thutha makiuga ũyũ nĩ ekũmenyaga nĩ tũroka. Rĩu nĩ mwanake ũcio my cousin wanjĩraga, tondũ ndikĩrĩ kuo. Maingĩra manjethaga nginya rungu rwa metha, no matianyonire, tondũ nderĩte Ngai ahonokie. Amen. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ũrũgagio nĩ Ngai ũtegũtaũkwo nĩ araika marĩ hinya ũtũmĩirwo. Ũkonaga tarĩ ũũgĩ waku, ũkonaga tarĩ ũmenyo waku, ũkonaga tarĩ kũmenya kwĩhitha kana kũmenya gũteng'era. Bwana asifiwe sana. Makĩnjaga hau niho moigĩire tũtikũmwetha rĩngĩ na tũtikamwetha angĩkorwo nĩ twamũhĩtia haha. Na matieciria atĩrĩrĩ gũcera kwa arata akwa, matiagĩcerire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara Ngai witũ atũrũagĩrĩra, tũkona tarĩ ũũgĩ witũ, tũkona tarĩ ũmenyo witũ, na tũkona tarĩ hinya witũ. Nĩguo ũcio nĩ ũira wa ma, ti ũira wa gwetherera. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ũndũ wanahĩtũkĩrio thĩinĩ waguo nĩgetha wĩkĩrwo rũũri rwa kũmenya Ngai nĩ akũrũagĩrĩra, Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũririkanaga. Nĩ kũrĩ ũndũ nawe wanagerera thĩinĩ waguo ũgakorwo ũkĩmenya ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ Ngai mũtheri warũa mbara ĩno, ũyũ nĩ Ngai mũtheri wahotana ũndũ ũyũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo cibu erehirie agĩkĩra baba, rĩu rĩ mbara ya mũrũguo nĩ yarema, tondũ nginya Ngai nĩ aingĩrĩire ũndũ ũyũ. Gũtingĩtuĩka twatigana na mũndũ kambĩ, tuoka kũmũrora gũkũ atigatũgwatĩria tawa na tũtiũĩ harĩa arĩ, na nyũmba ĩno ndĩkĩrĩ ciringi atĩ nĩ ekwĩhitha. O cibu ciakĩra my father, ũyũ nĩ Ngai ũramũgitĩra na ndũngĩteng'erania na Ngai. Mwathani arogocwo.
na niĩ nĩ ndaigania mũgũnda waku ndikwenda tũbeca tũrenda kũnegerete twa deposit ũnjokerie. Kwa mũtino maibadha nĩ agĩkuire atacoketie tũbeca tũu na cibu agĩũka na karamu na karatathi agĩkiuga nĩ kũrarĩ na thirĩ. Ngĩmũtwara kaburi-inĩ ngĩmwĩra ũrĩa ũrarĩ na thirĩ waku nĩ ũyũ, ithuĩ tũtigithie. Ona tigana my brothers makigire akĩrĩhwo ture, niĩ ndiarĩ kũu na ti gũtunyana nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara wanarũĩrĩrwo kuma ũnyinyi-inĩ waku ũkona nĩ Ngai. We nĩ njũĩ wanarogwo ũkaga kũrogeka, wanenda kũragwo ũkarũga gĩkuũ na ũkamenya na mami mũnyinyi ndanyendete nĩ angĩanjũraga. Nĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ ũhoti. Ti hĩndĩ mambĩrĩria wĩra, matirambĩrĩria rĩu tũrathoma ũhoro wao. Ũngĩcokia meciria na thutha ũnyinyi-inĩ waku nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ warũgire, kũndũ kũingĩ wahĩtũkire, no ũgakoragwo wahũthagĩrĩrwo araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, no ndũngĩtaũkwo. Hĩndĩ ĩyo wonaga nĩ ũjanja waku. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego tondũ nĩ mamenyaga mbara ciao irarũo nĩ Ngai. Danieli nĩ amenyaga mbara yake irarũo nĩ Ngai. Jeremia nĩ amenyaga ona ararohereirio ndungu-inĩ mbara yake irarũo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ wanahĩtũka we ũngĩruta ũira andũ mamake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wanatũmĩrĩrwo araika marĩ hinya. Hĩndĩ ĩyo tondũ akiumbũrĩte na ndũ akiugĩte Jesũ nĩ mwathani rĩ, Ngai aroraga mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, akũrũ, angĩ atungu, angĩ araihu, angĩ aceke na nĩ wakũrũ, no nĩwe waragia makaigua. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai agitagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai agitagĩra mwĩto wake tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make, na igũrũ rĩtiriĩraga maguta magimara, igũrũ rĩriĩraga maguta ona matagimarĩte. Hau ũnyite wega. Igũrũ rĩrũagĩrĩra maguta ona matarĩ marekũrana. Ta wĩcirie mũndũ ta Daudi akĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai gĩthaka gatagatĩ-inĩ ka nduba, gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mĩrũthi, Ngai akamũrũĩrĩra. Angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ amũhotanĩire kwĩ mũrũthi, angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ amũhotanĩire kwĩ nduba, Bwana asifiwe sana, na nĩ agiragĩrĩria mahiũ maithe matikehio nĩ nyamũ, nĩguo maandĩko moigaga, Ngai nĩgetha areke mũndũ ũgwĩtwo Daudi amenyeke, amũrehire maitho-inĩ ma mũndũ. Ũgacĩru na mwĩto waku wagacĩra ũringithanagio na andũ. Nĩkĩ aringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ akĩrĩkia wĩra wa nyamũ, na akiuga nĩ ekũrũĩrĩra Ngai wake. Areheirwo nyamũ yetagwo Goliathũ yanyũrũririe Ngai. Rĩu hau nĩho ũgima wambagĩrĩria. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio cia bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio thĩinĩ wa itũũra. Na nĩgetha kũmenyeke wĩna maguta ma Ngai, nĩgetha kũmenyeke wĩna mwĩto wa Ngai, ũrehagĩrwo Goliathũ. Rĩu andũ makamenya ũcio ndangĩtoria rĩu. Goliathũ agakua na nyama ciake ikarĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra andũ ake na maguta make, na Ngai akarũĩrĩra mũndũ wake amũtũmĩire araika arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndĩrona gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na mũraika wa Ngai, ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kota oĩ
thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Ithuĩ ndona mũndũ nĩ Mũisiraeli kũna Manase arĩ ũ? Tarora Gideoni umenye nĩ wa rũciaro rũrĩkũ na oimĩte ha? Na Manase arathimĩtwo nũ? Efiraimu arathimĩtwo nũ? Githĩ rũrũ ti rũciaro rwa Jusufu rwarathimĩtwo rũhĩngĩcanĩtio moko? Githĩ ti ho Gideoni oima? Mwathani arogocwo mũno. Na Jusufu akĩhingũria ritho akĩona hi babanga nake nĩ wega rĩngĩ kũhingũragia maitho andũ a Ngai. Deliverance ingĩ igĩkwo wahota gũikĩrio ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra baba we nĩ ũhĩngĩcithanĩrie moko, ũyũ nĩ Efiraimu, ũyũ nĩ Manase, agĩtua kũmeka ũguo we na nĩ me mahoya-inĩ me kĩrathimo-inĩ. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, tigana nani nĩ ũkarathima. Haiya na andũ moima mahoya-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona nĩ njũĩ wanahingũria maitho kũndũ kũmwe, onawe nĩ njũĩ wanarũthĩrĩria nĩgetha wone ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Na deliverance ĩgĩthiĩ na mbere ndũbatiĩ kũhinga maitho. Nota gũka gũcuria nyoka ngingo-inĩ yaku. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene. Nĩ tũthomete ũhoro wa iria rĩrĩ inene o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ũhoro wa iria rĩrĩ inene nakuo, iria rĩrĩ inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. Akĩgĩtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agĩtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ he ngwa gũkiura, na ndiĩ kana kwanyu nĩ mwakorereirie atĩrĩrĩ atĩ ngwa ĩkĩgamba gũkiura rĩ ũkĩrwo we ndũgekĩre burana ndune tondũ nĩ ũkũhurio nĩ rũheni na ngwa. Ndiĩ kana nĩ mwakorereirie ũguo. Arabu rĩ ndũkewe mũtĩ-inĩ nĩ hakoragwo na kĩgurumũki, na kĩu nĩkĩo gĩethagwo nĩ ngwa, na ya gũkora hau no gũgũtinania merĩ. Na andũ managerwo ngero nĩ heni, andũ managerwo ngero nĩ marurume, andũ ona kwĩraga magateng'era. Ndiĩ kana we nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ ũkaruta nginya tũkuo tũrĩa wĩna tuo tũtune ndũkae kũhurio nĩ ngwa. Nĩ Ngai twetigĩrĩte kana nĩ mĩrurume? Nĩ ngũria Reverend Rachel haha nĩkĩ andũ metigĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũkorete hĩndĩ ĩyo, ndiĩ kana nĩ wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio kana wanaigua hihi maũndũ ta macio ũkerwo atĩ ona kengere rĩ. No gakengere nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gatune na thĩ gaikaraga marigũ-inĩ. Na tũkengere tũu rĩ nĩ wona ciũra iria ciarekereirio kũrĩ Firaũni nĩ kengere icio ciarekereirio. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkerwo na ndũkeyũe irigũ-inĩ tondũ kũu nĩkuo kengere cikaraga na nĩ ndune na thĩ. Rũheni ruoka rĩ rũcinaga irigũ rĩu rĩothe, na wakorwo wĩ hau. Nĩ twakoragwo na maũndũ macio. Niĩ nĩ ngorete hakwa, na nĩ wakoraga rĩngĩ ona mĩtĩ yakohoka nĩ ũndũ wa mbura na rũhuho, gũgatuĩka nĩ igurumũki, gũgatuĩka nĩ kengere, nĩ maũndũ ta macio ũguo. Nĩ twakorereire maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maũndũ matũguoyohagia mũno. Ona kũrĩ o maũndũ mangĩ weragwo, ta rĩu nĩ weragwo kĩndũ ta mbĩrĩra gĩtiorotagwo. Mbĩrĩra atĩ ndĩorotagwo, atĩ watua kuorota mbĩrĩra kuonia mũndũ ĩrĩa nĩ mbĩrĩra ya Anko Kamose ũmĩorote na ngundi, na kũndũ kũngĩ twathiĩ tũinamĩrĩire mbĩrĩra ndĩgatuone.
umuthi wigeragwo iguru na igakwo nyumba na andu magakoma kwitu maundu tuguo twakoragwo kuo ona weragwo waranga mbirira ni ukugia ciutu ni ukugia mangu ni kwari tumaundu ta tuguo ni ndatukorereire ndi wa tene na Ngai witu akirio mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ni wakoraga ni kweragwo ati mukunga mbura ungiwona uhana ndamathia no ngithii ruini ruria turumite ati ni ugukumeria tumaundu tuu ndii kana kwanyu ni mwatukorereire kana muri 844 no ithi turi akuru twina Muguti na John Kahige turi a Kale Francis ithi turi a Kale Francis tutire akiria a 844 riu andu ni makona maguoya maciguoya ucio na nikio gigutuma maundu maingi ni matumaga muno andu metigire guthoma ibuku ria kuguuririo ona kanitha-ini tene ibuku ria kuguoyohia na dini ni yohirie andu muno na ibuku riri ria kuguuririo kwanja andu ati mathomagirwo ati haria ha marakara ma Ngai mabakuri icio mugwanja andu makainamirira ukona bakuri iyo andu ni managuoyohio na andu ni managererio ruo-ini. Bwana asifiwe sana. No ni kwaga kumenya na mamandiko makoiga riria tutoi tutioragio no riu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo na riu andu ni mathite magitaukagwo ni Ngai, andu ni mathite magitaukagwo ni kiugo, andu ni mathite magitaukagwo ni Roho Mutheru wa Ngai na andu ni mathite makimenyaga na andu magatuika a gukurwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona macakaya moimaga itura riri mugathie mirimo iri macakaya matene mathiagwo na tufuti nginya ni athuri akuru te ona tani hau anga ni ngorereire muno tondu ni kuririkana twina muthuri murata wakwa wetagwo ithe wa John ni twathia kundu kuraihu muno kuhunjia na twathia maguru na ni wakoraga ni rathi kilomita ta 10 kilomita 20 ugakinya rucini gugikia uraire macakaya kundu kuraihu muno Ngai witu ni athiite agituhigagia na agatuma tumenye kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatuma tutaukwo ni mugamba wa Ngai. Wathoma tariu haha kuguririo 10 kanitha ukero we tatiga gututhomera ibuku riu tutikarare tukirota na nikio andu a kanitha wa thabatu moragirwo tondu ni mahotaga kuingira thiini wa kuguririo muno. Bwana asifiwe sana. Ni mahotaga kuingira ora tigane ni kuri ucio ho cia muthemba ni mahotaga kuthoma kwanja mathomaga na bana ukonio muruthi wina hia mugwanja ugetigira ugathie ningi uinamirire. Bwana asifiwe sana. Ni ndonirie Reverend Lecho handu ha mutungatiri waturaga tumakagia haria matuguta ithu tondu ithu gwitu kanitha twakiamurwo kuria tukirereirwo ni twekiragwo kora ya black na white kuringana na ngathe yaku. Riu akoraga muhunjio cia kihunjia akanirira ni akuona ukiuma kanitha ona we ukona atotari muhonoku na wahunjia ya mahana magogo ni makahea. Riu karuta kara ihenya tondu ni mohana kigogo tondu ni shati ya black na kara ya white kaguoyo hiyo kuri kundu twana guoyo hiyo no Ngai witu ana turuirira. Ngai kundu kuingi ni atutumiire araika mari hinya
na agatutumira araika mari uhoti no tutitaũkwo. Tuonaga kaingĩ nĩ ũmenyo witũ, nĩ ũũgĩ witũ. Kwĩ hĩndĩ ndini ciarũaga mũno na makanitha ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Atwĩraga mathia magĩkũgaga ta nderi, ũkamaka na tondũ ndũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ rĩ, na warora ũkona nĩ mũhana aithĩrwo na kĩgogo nĩ kĩa black na white haha, na nĩ ahunjia mĩcara nawe nĩ arahothithia gwake. No ana hau matũgũta we tuonetio rũkũngũ ũgĩũka gũtaũkwo na kũmenya, ũgakoragwo na nĩ ũgereire ruo-inĩ. Nĩ hinya wa Ngai ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha tũrĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ ahunjia kĩroho gũtirĩ kiugo kĩa Ngai marutanaga o mahĩtia makanitha-inĩ. Rĩu ũmũthĩ tũkĩrutwo nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo, tũkaguoyo hiũ. Ngai aratũiguĩrĩra tha. Tani ndikana kwĩ macakaya mamwe magĩire itũra rĩa Kĩiria, na mũthuri ũcio arĩ wa kanitha wa AIPC, gwĩtuĩka nĩ niĩ ngũgĩthiĩ gũkĩhunjia. Ahunjia kanitha o ũmwe magĩũka a Restoration na tio mena kanitha. Tũkĩinũka rĩ, manjikarithirie thĩ thaa 9 cia ũtukũ. Kĩmũndũ kĩarĩ kĩũru kĩa hau haitũ gĩkĩngũtha ikobi gĩkĩnjĩra nĩ ũkũhonoka, na nĩ niĩ nyuma pastor kũrĩa ngũhunjia gĩtarĩ monoku, na kĩo nĩ gĩakuire, nĩ kĩeheririo nĩ Ngai. Na ito nĩ ũtukũ rĩ, we ndathire rĩa kamũtĩ na kwa mũnyaka wa Ngai akĩndeithia gũgĩkĩa, ona ngũthĩte rũhĩ. Nĩ ũhoro ũĩkaine ngĩmũkora kwao mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ na mahiga. Ni bara yakwa ndĩathiraga, ngĩmũigĩra mahiga merĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Baba wakĩũria nĩkĩ. Baba nĩ andũ arĩa maragia na arua. Ngĩmwĩra arahũrire rũhĩ ira ũtukũ, areciragia gũtigũkĩa. Ndamũkora rĩu kĩroko, bara ya ira ũtukũ nĩyo warehe gũhunjia. Kĩmwĩra no ndĩgũthira tondũ tũu ndirikana nĩ tũkorete. Ngai witũ no mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩarũagĩrĩrwo nginya na mahiga. Tarĩu kũu niĩ ndathire gũkĩrũĩrĩra na mahiga matatũ, na ngĩtigĩra nĩ ndamũgũtha wega ihiga rĩega. Rũhĩ rũrĩa arangũthire ira ũtukũ tondũ marĩ erĩ, ngĩiga ici mũndũ nĩ ikũhũra. No mũthĩ ũyũ mũtungatĩri ũcio arĩ ho na nĩ akoragwo na ũira ũcio. Ona makaga ndigathiĩ gwake. Ngĩmawe tondũ nahutia rĩ, ndĩragĩũka gwaku gwĩka atĩ. Tũbara tũu twakoragwo gũkuo tũbara tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai anatũtũmĩra araika marĩ ũhoti. Ngai anatũtũmĩra araika marĩ hinya na araika ehokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa kabuku gaka. Tondũ ibuku nĩ kwandĩkwo rĩandĩkagwo rĩ, na nĩ rĩkoragwo na ndeto thĩinĩ rĩ, ta rĩrĩ rĩna kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ. Ona tiga rĩrĩ, ibuku rĩrĩ rĩhumbĩrĩtwo ũguo rĩna kĩrĩa rĩrĩ nakĩo thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiacogothaga, no igua hũrire tũkiuma macakaya. Rĩu nĩ gũcogothana nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mbara ta Jehova. No kĩmenye kanitha ũrĩa ndakĩrereirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Ũkĩambĩrĩria ya mwĩrĩ wambaga kũrũa ũkĩambĩrĩria ya roho wambaga kũrũa ya mwĩrĩ, ũgathiĩ ũkĩgĩaga na experience. Githĩrwo no Daudi ambĩrĩirie ya kũrũa na mĩrũthi, agĩthiĩ akĩrũa na nduba, agĩthiĩ ũguo akĩrigĩrĩria na Goliathũ akĩgimara. Rĩu akĩambia kũgiana na ũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria
ngiuga nyandĩke ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie utige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩ gũtigacoka gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ndiĩ kana haha nĩ ũkũnyita tũtacokete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mbere, wa gatatũ, wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wa gatano, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũthiĩte wega. Twethe mũraika wa rĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda. Tetha mũraika ũyũ wa kanana ũigua ũrĩa kũguũrĩria roiga haha nĩgetha ũnyite wega. Tareke twambe tũheo rwĩmbo hanini. Ta twĩkĩrĩre rwĩmbo DJ. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora
kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega hĩndĩ ya maruo na hĩndĩ ya mathĩna Ngai agũtũmagĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ. By the way, nĩ kũrĩ araika a magetha. Araika a magetha Ngai aromatũma kũrĩ ithuĩ tũgethe kũrĩa tũhandĩte, na Ngai nĩ egũgũteithia. Na mũraika wa magetha atũmaga ũtuĩke mũthamaki. Ũngĩtũngana na mũraika wa magetha atũmaga ũtuĩke mũthamaki. Niwe watũnganirwo nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther. Niwe watũnganirwo nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo
Ndika nĩ ũhoro wa Ruthu, ũhoro wa Boazu, ũhoro ũcio nĩ ũrĩa ũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ tareke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa nĩgetha ũhote kũnyita mũraika wa mũnyaka. Nĩ kũrĩ mũraika wa mũnyaka. Ona ũngĩrora itũũra-inĩ rĩanyu nĩ kũrĩ andũ onawe we mwenyewe nĩ ũrigithagia andũ. Ũkarigwo atĩrĩ, ũyũ nake rĩ oimire nakũ? Na kwao mũciĩ rĩ gũtionekaga ta kũngĩgĩa parking cia ngari. Gũtionekaga ta cumĩrĩa yarĩ nene kwanyu yarĩ gĩciko. Tondũ ona ithanwa gũtiarĩ kwanyu. Rĩu nĩ gũkoragwo na mũraika wa irathimo. Bwana asifiwe sana. No cio nĩwe andũ mahatahĩtanaga gwetha na nĩ akinyaga hĩndĩ yake yakinya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona ta thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka ka mũgwanja ũhoro wa mũraika ũcio wa mũgwanja. Tageria gwetha mũraika wa mũgwanja nĩ atiekire, na ndĩngũgwĩtĩkĩria ũrore nginya ibuku rĩa Danieli. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũrore ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩothe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, onawe rĩu ĩyo homework ĩkane yaku, na Ngai nĩ egũgũteithia mũno. Na rekei tũgĩthoma kiugo gĩkĩ tũgathomaga tũkenete, tũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, tũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, tondũ nĩ gĩthomo kĩritũ mũno na gĩthomo gĩgũtũtwara kũndũ kũraihu mũno, na gĩtũmaga ona mũndũ aigua akenete. Tarĩu ihinda rĩu itarokaga nĩ ndĩraigua ngĩmũmici mũno. Arabu ningĩ ira ndoka arĩ nayo nĩwe Phoenix yambĩrĩria kũrenga. Ona ũmũthĩ ũyũ no Ngai ũnyitĩrĩire, na tondũ nĩ mũkũmĩgũra ũmũthĩ niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna. Niĩ ndikona mbara, no mũndũ ũmwe tu kwĩrutĩra atũme 150 ĩgũrwo ĩkĩrwo. Andũ a gũtinda ũkĩnogia andũ na nĩ mabangĩte mbeca ciao cia Christmas na mĩthiĩre. Rĩu handũ honogia andũ othe rĩ, mũndũ ũmwe nĩ arũgamĩrĩre na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũraririkana nĩ twathomire ũhoro wa Apolioni, na tũngĩmwĩra Apolioni rĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũninani. Mbũtũ ĩno ya ninani ndĩteng'eranagia na andũ ayo, ĩteng'eranagia na andũ arĩa Ngai, na nĩwe ĩtũmagĩrwo mũraika wa kũmĩtoria. Ndika nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio tũgĩthoma ũhoro wa Abadoni na andũ aninani megwĩtwo Apolioni na nĩ Kĩhibirania. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũtharagwo kuma ũgwati-inĩ wa aninani aya. Tarĩu ũngĩtuĩria rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na ruo mũno marĩahe iheo cia ũtungata, marĩahe iheo cia ũthĩnjĩri, no nĩ maninirwo nĩ Apolioni aya, makĩninwo nĩ Abadoni aya. Na iheo ici ininagĩrwo kaingĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana kanitha-inĩ kũrĩa waingĩrire wĩ mwana. Na tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo tũkĩona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe iheo ici nĩ ininagĩrwo ndini-inĩ. No ũngĩarahũka wambĩrĩrie gũtungata Ngai na manaroho, ona wambĩrĩrie gũthioma nĩ kũingatwo waingatagwo kanitha, ũkerwo gũkũ tũtihonokaga. Ithuĩ tũikaraga ũguo tũrĩ Apolioni, tũikaraga ũguo tũrĩ Abadoni, na tũtiendaga ũrimũ ithuĩ, ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru nĩ njũĩ wanagerera ruo-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, ona korwo nĩ ũratongoria kĩndũ ta CU, ũgakoragwo nĩ ũragererio ruo-inĩ. We ũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩire ruo-inĩ rũrũ. O ta ũrĩa mũnabii mũthuri mwĩthĩ akuĩrĩire ruo-inĩ rwa ũtungata, rĩngĩ hihi nĩ kwaga kũigua kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We ũrũgamĩte, menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai wakũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana.
Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩ kũraihu mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera thĩna-inĩ, ũini waku ũkohwo. Ona ũngĩathire ũhoithie handũ, ũkaigua ihoya rĩaku rĩna Ngai, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ moragirwo nĩ Apolioni, mbũtũ ĩrĩa yũragaga iheo cia Ngai nĩyo ĩtagwo Apolioni, na Kĩhibirania na ĩngĩ ĩkeĩta Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbũtũ ĩno nĩyo Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wayo, atũtũmĩire mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Tareke ngwĩre thiri ũtaroĩ, ũngĩkorwo wĩ territory-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano na wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũkorwo ũrutaga wĩra na andũ matendete Ngai, mbũtũ ĩrĩa mũraika ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ mũraika wĩ hinya. Ũguo ndũkanetigĩre, ũtũmagĩrwo mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũramenyeka ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya aninani, ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya Abadoni na Kĩhibirania. Na ngwĩciria nĩ waririkana ndakũhutĩirie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũmagĩrwo mũraika wĩ hinya ũrĩa ũkũhota gũkũhe sober mind. Na nĩkĩo Paũlũ erire andũ akĩmera rĩrĩa mũgũthiĩ cira-inĩ, etagĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekuga ũkaria guo, mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩarekagĩrĩria ũtorania, nĩarekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ gũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite, tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism. Na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ, nĩgetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apolioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document, wakorwo ndũrĩ gay ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere na tũũrũmie na tũwende mũno, nĩgetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, agathana. Ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno, no kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho, tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩagaga kũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩingatwo ciama-inĩ cia atumia, tondũ wothe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhingana ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu. Noguo nĩguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio araika arĩa marĩ hinya. Na araika arĩa marĩ ũhoti. Tondũ mĩkuru mĩingĩ nĩyo megũtũkĩria. Kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia. Ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ. No nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre. Ona kũndũ kũngĩ ũrĩthia gũkerwo wĩna rejection. No ti wĩra rejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo. Ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio. Ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Tarĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas. Ũririkane Silas akĩamũrwo nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba. Gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya. Ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega. Ahunjia arĩa mendete gũtĩĩwo. Baranaba nĩguo atariĩ. Tondũ endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo na agĩkĩra moko ma Paulo hinya agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas. Akĩmũmba moko atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya na rũgendo rũgĩthiĩka. Nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere. Ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya. Tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka. Tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo. Mũraika ũcio githĩ ndaingĩrire korokoro na mĩrango ya igera ĩkĩhingũka. No aririkana kairĩtu getagwo Roda rĩrĩa Petro mahingĩirwo thĩinĩ wa Atũmwo 5. Mathiĩ kũhoya kanitha ũgĩtũngana nĩgetha mahoere Petro. Marutirwo kũu ũtukũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Athiĩ kũgũthagũtha ngĩti. Roda akĩigua nĩ mũgambo wa Petro. Akĩguthũka kũrĩ prayer partners. Ũguo nĩ mahoya marabatarania. Agĩthiĩ akĩmera ũcio ndaigua nĩ mũgambo wa Paulo wa Petro nĩwe ũragũthagũtha ngĩti. Arutwo makĩmwĩra nĩ ũgũrũkaga we Roda. Roda nĩ ũkoragwo na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gwĩtĩkia mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ acokia mahoya narua. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona akorwo ti Petro rĩ no akorwo nĩ mũraika wake. Mũraika ũrĩa ũrĩ hinya na mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũcio nĩwe tũrabatara wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ ihinda rĩa kũguoyohio kwa andũ a Ngai nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũgirio kũingĩra mawabici marĩa mũraingĩra nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũingatwo ciama-inĩ nĩ ikinyu. Tondũ ciama irĩithiagwo nĩ ahoi Ngai na ahoi mĩhianano. Ahoi mĩhianano makarĩa gĩtatĩ we ũgatigwo. Ũkerwo nĩ ũkarĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei tũthome ũhoro ũyũ na tũũnyite na twĩre Ngai atũteithie tondũ tũrabatara araika aya marĩ hinya. Ndũngĩtoria wĩ wiki ũtatongoretio nĩ mũraika ũyũ ũrĩ hinya.
na tondu Ngai ni egutwathira araika na kirikaniro gikuru niguo kiroiga Ngai arogwathira muraika uri uri hinya ukuhota kurua bara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nitukuigua uhoro wa mwena worio wa muraika, nitukumenya uhoro wa mwena wa motho wa muraika, nitukumenya uhoro wa kugurukwo motho na kuorio tondu rabatara guthiururukirio niwe ukurekereria raika aya. We guoko gwaku kuorio no kwage hinya, no guoko kwa muraika urio gutongoretie kuorio gukorwo na hinya, ndukamake. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ari na reire witu, wihokeku wa Ngai witu reke ibonekane thiini witu, tuigue mugambo wa Ngai na turumie na tumenyerere. Indo irio hetwo ni Ngai ni cia kugocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ni cia guteithia Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Jikiria ngirigana ria 50 ni ndi inukire thii ngari gakima. Tuherwe bo DJ. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu ri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona nige we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, niguonete, ndiuhihinyite, ugathondeka, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Niundurite ugathondeka. Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Sela malekothu Daudi agigutua, we niwe ihiga rya ihonokero riake, tondu wamugereirie hari Sauro, ukimuthondeka ukimutura gitwa muthamaki. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba,
kĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.